Aini na mashabiki nĩ marĩkĩtie kwĩyumĩria na njĩra nene mũno kũnyitĩrĩra na kũnyitanĩra na famĩrĩ na oho mũini wĩ ngumo mũno in the Kikuyu gospel industry whom have suffered a very huge loss, na nĩwe aingĩrĩte nenda-inĩ yake na gũkorwo agĩshare the sad news, kũrĩa onake aremetwo kũhitha kĩeha na maithori make, na oho ndeto ĩngĩ ĩratigĩte Akenya na kĩmako na kĩeha mũno nĩ kũrĩa another plane accident happened, this time round a helicopter, na ndege ĩno ĩrakuĩte CS wa barabara Kipchumba Murkomen amongst other people, na kwĩrĩkanĩte atĩ ndege ĩno ĩrarĩ meharĩrĩria-inĩ ma kũmbũka ĩkĩgeria kũmbũka, it crashed to the ground, na nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ gũtirĩ mũndũ ũragurarire kana gũkorwo agĩtihio kana ona no one passed away in this accident, no nĩ kĩũndũ kĩramakirie aingĩ mũno, most of the witnesses na oho arĩa marakuĩtwo nĩ ndege ĩno, but thanks to God gũtirĩ mũndũ ũragurarire. Na rĩu kũrĩ ndeto ĩngĩ ĩtigĩte Kikuyu Fraternity yothe magĩcakaya na mũini wĩ gatũ mũno Watoro'S took to his social media page kũrĩa arekereirie the sad news atĩ nĩ marĩkĩtie gũtigwo nĩ his mother-in-law, na akĩrekereria mbica kũrĩa onanĩtie as though the mom had been in hospital, nĩguo arekereirie ndũmĩrĩri agĩkiuga ma RIP my mother-in-law, na oho agĩshare an update agĩkiuga ma magakorwo makĩmũhurũkia in Kangema Murang'a coming Saturday 16th March, na oho ma Akenya na mashabiki makĩyumĩria na njĩra nene mũno, ona nginya aini othe matongoretio nĩ Muigai Junior, Betty wa Macharia, Wambui wa Njihia, othe magĩcakaya na famĩrĩ ya Watoro'S ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. May she rest in eternal peace, our deepest condolences kũrĩ famĩrĩ yothe ya Watoro'S. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.